gukoretwo na haro nyingi muno kaunti-ini ya Nyandarua na ni turarigwo ni kigwathire no ni turahoya Ngai na ni tuturitie maru ni undu wa kaunti ino itu ya Nyandarua. Mheshimiwa Governor ni tukwendete, ni twendete mami mwega, ni twendete kiaraho na acio angi othe ma MCA na aria twathurire othe ni tumwendete na nikio twamuheire wigiririki ucio. No ni turarigwo atiriri ciana citu iria ciramurorera TV-ini ri cigucoka cikobie mitugo iriku. Tafadhalini Mheshimiwa Governor, ruta wira wa Governor ureke assembly twarithio na mbere ni aria maratwarithia na mbere. MCA ni twamutumire mumenye kageri no tukamugera mundu uria uraruta wira no turamurora mundu uria utaruta wira no turarora tungienda thayu. Ngihoya Governor witu manyitane na mami mwega nigetha ciana nacio cikare cire njega nacio ne gikeno thiini wa Nyandarua. Ni twahoya thayu thiini wa Nyandarua kuma kuri atongoria othe kuma kuri MCAs nginya kuri Governor nigetha manyitana othe ri Nyandarua twote guthi rugendo twi hamwe ithuothe. Twahoya Governor witu wi muthuri mwega wa kiama tumwendete ndakuhoya utuike wa kuiguithania Nyandarua itu mwaranirie na mami mwega nigetha na ithuĩ ciana tucokwo ni thayu.